Ndakoire marata na muthikiriria wa Rugaroma na mwathani agocwo ni kahinda kangi gaitu twarahuke tukire tushagarare tondu utheri wa Ngai ni utukinyeire. Iyo niyo thimu itu ya mwaka wa 2026 nayo turathi na mbere tukiroraga kiumia giki ni tuonete ni wega tugie na uhoro wa kwiririria Ngai arespondaga tu desire na ira twiririria undu ucio ni urehaga Ngai na ageka undu ra turamwihokera eke thina wa miturire itu tutigetigere nduma. Riria Ngai ona nduma ndemuhauraga kana kamakio niyo ni gukaokaga tondu niwe utheri wa thi nduma ni rehaga Ngai na nagikorwo maundu matironekana memega muno thina wa muturire waku kwina nduma wira-ini kwina nduma thina wa relationship kwina nduma thina wa family kwina nduma ya kibesha tukauke ni capacity irera Ngai uka nigetha undeithie nduma ebuildaga capacity yo utheri wa Ngai uke ucenjie maundu no muthi trona ati ni wega twarahuke riu ni kuri andu maturaga metereire ethagwo mbere yangeka ikuaga etarieka niguo njiguaga andu metairira matawa mothe matike green nigetha mambiririe gutwara ngari andu aria metagirira maundu magire nigetha mambiririe gwika undu ndona matura maigaga mwathani Ngai ugoka na tuturaga tugwetereire na hindio Ngai etereire meke kaundu nigetha presence yake yonekane. Umuthi ndenda wiuria atiriri ni atia ungika nigetha presence ya Ngai yonekane thini wa maundu maku, ni atia ungika nigetha presence ya Ngai yoke. Nikio turauga arahuka eka kaundu na ni twitaga oya ikinya ria witikio wikio ndu nigetha tirero Ngai one you mean what you say no nginya wa ikinya ria witikio ni kwarahuka kuri kungiarahuka nigetha presence ya Ngai yoke thini wa muturira waku. Mariko maratuna thukuru ya Johana imwe muraini wa gatano atiriri naguo theri ni waraga nduma-ini nayo nduma ndiri ya uhota tunginya Ngai eherie nduma atiru nigetha wambiririe gucangarara aca tunginya maundu macenjie nigetha wambiririe gucangarara. Mariko maratwira utheri waraga nduma-ini oguo maundu mahana oguo gwikuritu oguo maundu mahingicanite na kuroneka kuna confusion. Ngai arakwira arahuka ucangarare tondu utheri ni waraga nduma-ini gutire hindi nduma ikahota utheri. Niho raigua uria wetereire Ngai na niwe Ngai etereire wike kaundu niho uraria mwathani ugoka ri na Ngai arakwira wa ikinya ria witikio wona uria ngika umuthi wiyurie ni ati ungika nigetha wone Ngai agiuka thini wa muturire waku, wone Ngai agitema njira hari ukinyite mwisho waku, wone Ngai agithondeka maundu thini wa muturire waku. Ndirakwira andu ati rui rwa Jorodani neo ni obstacle iria mbere yaku nduri ukugiririirie kana nduri uretikira Ngai akuhotithie. Rui rwa Jorodani rutikarugama utaingiria makinya maku thini waguo no nginya wa ikinya ria witikio no nginya wikio ndu uri oronania ni wihokete Ngai gwitikia ririkana to undu wa meciria gwitikia ndiguko witikio tari na kiutari na ciiko ni mukuo ugo ni kuri na ciiko Ngai arakwira wambiririe gwika ni kuri na makinya Ngai arakwira woe ni hari undu Ngai arakwira wike nigetha wone utheri wake ugikwarira na wone hinya wake thini wa muturira waku. Ndugatuike mbari ya ngeka iria kuaga etari eka ambiriria kaundu ni relationship yaku ithukite ndukiambiririe kwariria mwendo wako no to wakwambiriria na text umwira idea nigetha wone Ngai agithondeka maundu ona kuruma ndukamake twika utheri ndugacokio nduma na nduma cio twika utheri ni ciana ciaku ndukiambiririe gwika ni mutumia waku kana muthuri waku ndugitikie Ngai na wambiririe gwika undu nigetha honio wa Ngai wonekane thini wa maundu maria ureka. Ngai akurathime arahuka ikatuhoe nitugwicokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũturuta mũthenya wa ũmũthĩ na watwĩra no nginya tuoye ikinya rĩa wĩtĩkio nigetha tuone ũtheri waku ũgĩcangarara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maita maingĩ tũratuga nĩwe twetereire na mwathani wetereire tuoye ikinya rĩa wĩtĩkio. Rĩrĩa my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ magĩciria ũhoro ũyũ nigetha mone nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩa wĩtĩkio mangĩoya na mone ũtheri wa Ngai ũgĩtongoria mĩtũrĩre yao. Ndamarathima na ndamanena moko-inĩ maku meke wega no matuge no mahe mwaka yũrĩrĩo nĩ wega waku
umahingurire mirango matari mecira no ihiguke thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Gwega ya kurathime na Ngai agwikega wikirathimo ni gwendete na ni thengi muno ndo time yaku. Tafadhali share message ino na murata waku na no share na mami wanyu kana tata wanyu na Ngai ni agukurathima. Asante sana. Rathimo ni Ngai. Ni thengi muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri: Mwathani Jesu, ni thengi ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengi ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe thini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengi ni kunyitana hamwe nani. Asante.